Goka ũkorio to mũkorwo mũrĩ erĩ haha Kicinjeku. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ehe. Kicinjamba kuma nja hani athiĩ kahinda nĩ aracoka. O athiĩ kahinda nĩ araco nĩ aracoka. Nĩ aracoka. Ĩhĩ. Ũgĩciria mũkũria rĩ, arakũria aume. Haija. Agakwĩra atĩrĩrĩ, haya wacha ni mũngojea akuje. Okorwo he kĩheo tũraheirwo nĩ Sakaja rĩ, ona thengia andũ gũteta atĩ nĩ eherio kwa environment rĩ, nĩ mũthuri ũcio, tondũ nĩ amũrĩka ũhoro wa rĩrĩ wa service delivery. Service delivery kũrĩ mũingĩ. Kwĩ mũingĩ wa Nairobi. Aroka akauga naona on duty ni so and so. Mũbatiĩ gũkorwo mũrĩ andũ atandatũ, ndĩrona erĩ haha. Aya ana meha. Ako gani? Ũkauga atĩrĩrĩ, aya rĩ, mwange gũthiĩte akauga nipe namba yake. Na mũciria rĩ? Na hĩndĩ ĩyo ndakũhe time ya kũhũra. Aca. Nipe namba yake. Ũkaheana namba ya Kicinja. Akahũra. Ti mũnene, uko wapi? Ngamwĩra leo sikuingia. Nawe wamwĩra ndĩkũ? Oh, wĩ harĩa kũ? Wĩ kũmaita. Agakua ĩyo. Haija. Akoria ehe, Francis wa digital ako wapi? Francis, simu imeleta kashida. But anyway, Musiria chapa kazi. Reke andũ a Nairobi matungatĩrwo. Na hau nĩ tũrathiĩ rĩ, nĩ hega. No rĩu aya maranyitwo na mahĩtia rĩ, nĩ matacũkĩrio makinya. Hau nĩ hega hau. Na nĩ tũgwetha Musiria tacokeria na mwaka mwerũ. Taugire mwaka wa tũkwetha Kanyarĩ. Na Musiria. Ĩyo wiki ta igĩrĩ cia mbere wiki cia January rĩ, maũndũ nĩ sorted. Rĩu Kicinja rĩ, tũthiĩ kwenderetia mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ĩrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria haha. Na thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo Ndama Kabiro-inĩ. Na kĩrĩa gĩtagwo Mũrangano rĩ. Rĩtwa Mũrangano rĩ, ndaigua gĩkĩrwo hĩndĩ imwe na ciakorwo cigĩthiĩ kũnyua rwenji. Ithuĩ twahũragwo nginya mbara kwanja. Na gwĩtio nginya kĩrĩa. Wonaga anake arĩa marĩ na hau kabere mbere yaku. Ũgatema mũgũnda. Rĩu rĩ, kuma na makaya ma jeshi ya nduthi kũrĩa mwena wa Gathara-inĩ rĩ, na kũrĩa mwena wa Mwĩki rĩ. Na ngwĩciria kĩrĩro gĩkĩ ti hihi tokorwo gĩa gũkorwo nĩ ũndũ mũnene ona tũtagakorwo ithuĩ twĩ nawe haha tũkĩrorana na tũgĩcirĩria rĩ. Twenda mũthikĩria Muoroto FM. Na haha by the way rĩ, no ĩgweta rĩtwa kana wae kwĩgweta rĩtwa. No nĩ ũndũ wa safety rĩ. No wae kwĩgweta rĩtwa kana ĩgweta rĩ rĩtwa. Na nĩkĩo rũciũ rũmwe tũrorania atĩrĩrĩ, kwanyu mũrangano ũrĩ o kuo. Nĩ ũretio. Nĩ ũretio mũrangano. Either nĩ nyanake gwĩtia mbeca kũrĩ, either wĩ mũhũri wa biacara, either mũtwarithia wa nduthi, wĩ mũtwarithia wa ngari, ona kana mĩciĩ-inĩ, kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Mũrangano nĩ mũretio, o kana mataũni-inĩ. Tatwarĩrie. Arĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera kũrĩa gwa 0798090909 kũrĩa mwena WhatsApp, namba ya kũhũra thimũ mĩnyite kahora nĩyo 0719 30 30 30. 0719 30 30 30. Mũrangano ũyũ ũrĩ o kuo. Nĩ mũretio kwanyu. Nĩ mũretio toro. Arĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa Toro ũmũthĩ. ĩtararĩrwo igoti. Arĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũkuhĩ na Kicinja. A lovely good morning, ũkũrĩ Muoroto FM. 0719 30 30 30. Talk to us. Arĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrangano ũrĩ o kuo. Twaigua anake a kũndũ gũgwĩtwo Gathara-inĩ. Kũrĩa Hunters. Nĩo mahingũka marĩ a mbere. Na mauga enough is enough. Maũndũ maya rĩ, matigakorwo marĩ o Gathara-inĩ, marĩ o wiki. Makorwo hihi marĩ kaunti ciothe rũcinĩ ũmũthĩ, maratũthikĩrĩria. Na nĩkĩo rũcinĩ ũmũthĩ tũrenda tũhungure matũũra, tũhungure ituri ciothe cia Mũgĩkũyũ. Mũndũ aigua rũthiomi rũrũ tũrarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke twaranĩrie. Maya nĩ maũndũ maingĩ matendaga kwario kĩng'ang'a-inĩ, maya nĩ maũndũ mũndũ endaga kwaria hithĩte, no nĩ tũrakũhe kanya. Nacio honge cia ũgitĩri itege matũ, tondũ nĩ ciramũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria. Gũkĩrĩkana atĩ ona thengia wa andũ kũhũra riboti thĩinĩ wa ceceni cia maabitha a borithi, gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkia. Bas, habari ndio hiyo. Ona Koguo ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook, no ũhote kwandĩka kuo mwena wa Facebook ya Muoroto FM. Na harĩa no gũtirĩ njĩra ũtangĩhũthĩra. Ona kũrĩa TikTok tũngĩteng'ere kũndũ kũu. Tiga ndũmĩrĩri yaku hau. Ũtigĩrĩre nĩ watwĩra ũtwĩre atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, ndeto ĩno ĩkuo kana nĩ gũcenjia, nĩ gwacenjirie. Kana nĩ gwacenjirie. Tondũ tũtikuo kana nĩ kũracenjirie, nĩ gwacenjirie. Tondũ Ti ndeto yakĩrĩ kuo. yambĩrĩria ira. Na nĩ yathiĩte ĩkana kehorerokera. Kayahora. Na nĩkĩo na gĩtĩo kĩnene rũcinĩ ũmũthĩ tũroranie kana maũndũ maya marĩa gũkũ kũrĩa matũũra-inĩ. We nĩwe wĩ ground, na mũndũ ũrĩa ground rĩ, Nĩwe maitho maitũ. Nĩwe maitho maitũ. Arĩ na ithuĩ rĩu thimũ ĩko on. Thimũ nĩ yagira rĩu. Ndona nĩ yacokereria. Ndĩrenda gũkorwo igĩtũheaga heshima ndogo na hatataki. Hello. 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 Hello, Kisha. Kwerwo atia? Karibu sana. Thank you muno Faulu. Ehe. Okay. Eh. All right. Ati kũheagwo kĩ? Ati mũhu? Wa gwĩka atĩa? Ate? Nĩarora. Nĩtũngĩenda kũmũthikĩrĩria mũno. Ena rũgano rwega mũno. Ena rũgano rwĩho. Hau harerwo ũhoro wa mũhu, no wende kũmenya mũhu nĩ waki. Mũhu. Tetha handũ hena network ũtũhũrĩre. 0719 30 30 30. Na twakwĩra haha no ũretĩkĩrio kũhũra thimũ na to nginya wĩgwete rĩtwa. Ĩĩ to nginya wĩgwete rĩtwa. Na to nginya nĩ ũndũ wa security yaku. Ĩĩ. Na nĩ muhimu mũno mũno mũno. Ĩĩ no twĩre kana mũrangano kwanyu ũrĩa ũka nĩ wagĩthirire. Nĩ thutha wa andũ gũkorwo magĩkaina na njĩra nene mũno makĩria. Makwĩ nĩ maranyairwo nĩ nyanake. Na njĩra cia nduthi by the way mũhingũke. Na atwarithia ngari. Ngiuga makiuga atĩ mũrangano hĩndĩ ya mwaka wa 2005 2006 2007 ndeto nĩ yarĩ kuo na njĩra nene mũno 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 makĩria. No aiguire hĩndĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ hĩndĩ ĩyo John Njoroge wa Mĩcuki akĩrĩ mũmbunge wakwa kũrĩa mwena wa Kangema nĩ hotorete na njĩra nene mũno makĩria kũrũa na kĩndũ gĩtagwo ikundi iria ciarahũkĩte na iria ciaumĩrĩte na njĩra nene mũno makĩria gũkorwo ikĩng'ethana na kĩrĩa gĩtwo arĩa makoretwo na njĩra nene mũno makĩria makĩnyarira andũ magĩtwo mũingĩ na hũri biacara na njĩra nene mũno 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 makĩria. Na tũtingĩrĩ gũcoka hau twarĩ tondũ ona kũrĩa Kĩgumo rĩ nĩ magerire ngero nene mũno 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 makĩria kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ kwanja nĩkuo kwarĩ kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ndeto ici. Na nĩ ndeto by the way aingĩ matiendaga kũmĩaria ndo nĩ kũrĩ ĩthiĩ na mbere na kwarahũra ironda, na kwarahũra ironda ciarĩ ho na njĩra nene mũno mũno makĩria. He mũndũ ona atĩrĩ auga atĩrĩ Akĩcija auge kũrĩa mwena wa Kĩgumo ya thikũ nyamũ ĩyo arauga atĩrĩrĩ marĩ kuo no rĩu nĩ manyihanyihĩte no mũingĩ nĩguo wehotorire na gũkorwo makĩng'ethanĩra na hĩndĩ ĩrĩa ikundi cia nyanake ciakorwo cikĩyumĩria. Ara mũndũ ũrauga atĩ gwitũ mangĩũka no matũneire rĩu. Ndama nĩ ciacenjanirie. Atĩ ndama ciacenjanirie? Ndama nĩ ciacenjanirie. Rĩu no maneirwo. No manengerirwo. Ndiamenye kĩ thimũ ĩrenda gũikara ĩkĩrehaga heshima ndogo. Ĩna heshima ndogo. 0719 30 30 30. Kana kũrĩa kwa WhatsApp 0798090909. Ona rĩngĩ no ũtwĩre kĩhonia kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ kĩa matũra marĩa magĩkoretwo magĩ complain. Nĩ njũĩ nĩ ndeto andũ aingĩ matangĩenda gũkorwo makĩmĩaria mũno tondũ no ĩkĩre itua na guoya na hahũ nyingĩ. Kĩhonia kĩngĩonekana atĩa? Na maũndũ maya by the way rĩ ũiguaga magwetwo kĩndũ gĩetwo ũkahiũkĩrwo kana mara makarahũka ũkona rĩu maũndũ maya ma waririkana handũ harĩa maũndũ maya ũkona maũndũ ĩkainama ngoro ĩkainama. Tondũ menya hena kĩ mũno kwĩna aingĩ mũno makuire ona maabitha a borithi mahurũkire hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ na mwarahũko wa ikundi ici. Yes, tondũ ũmenye ona thirikari nĩyaugire ikundi ici nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ ciarahũkĩte. Ciarahũkĩte na tũracithoma haha mũthenya wa ira nyingĩ mũno. Wa mũndũ ũrandĩka akauga atĩ kũringana nake gwitũ nĩ kũhoreru both Nairobi na gĩcagi. Hena ũngĩ nake auga atĩ ndakagwetwo rĩtwa na egũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arauga atĩrĩrĩ ũyũ auga ndeto ĩno yegemaine na atwarithia a boda boda rĩ mũrangano nĩ maretio. Ũhoro mũnene atĩ ũngĩmenyekana nĩ ũrathiĩ kuga we maũndũ maku barabara ĩyo Nĩ maturumana. Alright. Haya. Andũ mena haha ũmũthĩ. Kamagũrire guoya. Ona nja cia kũrĩa Hunters rĩ. Nĩ arĩ na ithuĩ. Nĩ ũre thimũ. Good morning. Morning, morning sister. Morning to you. Hey, niĩ na ũndũ na thayũ. Karibu sana. Agetwo mũthuri wĩtagwo Karanja wa Njokeri. Gwaku kwenyu kana kwanyu gũikarĩte atĩa? Gwitũ gwĩ thayũ ti kũũru. Kĩrĩa ngĩingĩrĩra ũhoro wa ndeto ĩno ya anake rĩ. Kana aciari a thikũ ici rĩ. Nĩ ithuĩ tũraga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay. Maũndũ macenjia twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Alright. Ihinda tũgĩcenjia nĩ kwarĩ kũritũ, mũrangano warĩ mũritũ mũno na ti wa ihinda rĩrĩ. Rĩu kũringana na thikũ ici andũ mathire makanitha-inĩ magĩthiĩ mĩena ĩngĩ gwa athuri. Rĩu mũrangano nĩ ũnyihanyihĩte kũringana na ũrĩa ũkũhanda mwana waku. Nĩguo. Weterera kũnengere mwana waku raiya kũu gĩthaka rĩ. Egũikara ta mũndũ wa gĩthaka, wamũtwara kanitha-inĩ egũikara ta mwana wa kanitha-inĩ, wamũnengere athuri. Nĩguo. Nĩ harĩa mwana ekũrũngĩrwo. Tarĩu ona waku kĩcinjo ũngĩtwara kũrĩa ũgũtwara rĩ. Nĩguo. Ũcoke ũkĩoha mwana waku gwaku na ũmuonie mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire rĩ. Mũranga nĩ ũgũthiĩ gũcemania na anake na kũu nja magĩcemanĩria. Hatirĩ. Hatirĩ handũ mangĩcemanĩria. Alright. Koguo mwana waku auma akorwo nĩ ithemba rĩ. Nĩ rĩtwarwo ũrĩa rĩagĩrĩire, rĩthiĩ kũnengere rika rĩrĩ na kũu nja acio nĩ mekũmwananga. Alright. Thank you. Asante. Koguo rĩa mwena ũcio no rĩretio rĩakinya nĩ ona ngwĩciria harĩa ngwĩciria tũrano rĩ, tũroria ũhoro wa mũrangano wa kĩbiacara-inĩ. Ũraigua atĩ kwĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana. Iroka ikarũgama biacara-inĩ yaku igakwĩra. Gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩretia andũ a nduthi mbeca. Gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩretia andũ a ngari mbeca. Tũraria ũhoro wegemaine mũrangano ũyũ. Ti mũrangano wa irui na njĩra nguhĩ. Tũraria ũhoro wegemaine mũrangano wa barabara na wa biacara. No wega gũtheria hau. Matigecirie tũgĩkorwo tũcokete thutha mũno. Tũraria ũhoro wegemaine gwĩtia mbeca ahũri a biacara. Nĩ ikundi njĩkĩrĩre mũkana kana ikundi njĩkĩrĩre mũkana itarĩ cia kuoya igoti. Ona ũhute kuona ikundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ. Yes. Kĩa Panga Boys iragwetwo gũkũ nja na ikundi ingĩ cirathiĩ na mbere gwĩthugunda. Tũraria ũhoro wegemaine ikundi ici njĩkĩrĩre mũkana iria cirathiĩ gwĩtia ahũri biacara mbeca, gwĩtia andũ a nduthi mbeca, gwĩtia andũ a ngari mbeca, ona gwĩtia mũrangano. Hau nĩho tũrĩ. Mũrangano ũyũ nĩ wa acio twarĩrĩria. Biacara-inĩ. Wa biacara-inĩ. Ma mangĩtigana namo. Ma mairua timo twarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Macio tũrĩhanĩirie namo ta thĩ na igũrũ. Macio tũngĩmaigua kũndũ rĩ, tũngĩcira itũra rĩu kĩroko tene. Tũng'ethanĩra na andũ acio mũno makĩria. Koguo he bata tũtherie hau. Makũrie kana he andũ arutĩte. But anyway, atĩ oh, alright. Gwitũ ndeto ĩyo nĩ ĩnyihĩte. Gũtirĩ. Tũtiragweta mũndũ rĩtwa. Aca tũtiragweta mũndũ rĩtwa. Ona he mũndũ wagua atĩrĩrĩ, Nairobi nĩkuo maũndũ maya mekwo na njĩra nene mũno makĩria. Ona kwĩ ngari ũmũthĩ ciahũrwo toro iretio mbeca na ikundi ici. Na tũgĩka atĩa? No tũrutire. Okay. Haya. He mũndũ wauga atĩ gwitũ tũrĩhaga irima-inĩ. Atĩ gwitũ? Cirogotagwo cikanerwo mũndũ ũmwe. Irima-inĩ? Ikarogotwo cikagĩrwo. Hello. Nĩ kwega mũno. Na nĩ tuonaga by the way ta ũtaũ niĩ ndanona ũguo ta stage-inĩ. Mũndũ rĩngĩ agĩthiĩ gũkua na nduthi rĩ. Na rĩngĩ no kana nduthi na wĩ mũgeni na ndũrĩ wa irima-inĩ rĩu. No ũngĩruta no ũngĩruta kĩndũ nĩguo ĩtigĩre gũkua ĩthĩinĩ wa irima rĩu. Rĩu ningĩ ũrona ningĩ wathiĩ handũ ningĩ wathiĩ rĩngĩ ta ũratuĩka rĩngĩ nĩ ũrang'athang'athia. O enyewe marĩ na ngurubu ciao. Ithuĩ tũmũtũgaga tũgakĩiya. Tũtũmĩici tũtũgaga. Okorwo rĩngĩ nĩ watũmĩrwo bado nĩ wahũrwo ũru mũno mũno na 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 uge mo by the way harĩ ruga by the way ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa Kayole. Kwĩ mũthenya barigiti. Wakorwo rĩngĩ ũikarĩte thĩ na ĩna ĩna gathimũ ũrahihinya hau na rĩngĩ ĩna wallet ũkamba ũgabũrwo wega ũkahũrwo ũkĩrwo nĩ sister kauya kona sister yaku. Aya. Kau nĩko kaũndũ karĩa karahũrwo nako karĩ na mũtumia kaima na mũtumia wene. Rĩu by the way kaũndũ kau nĩ kahũthĩka mũno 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 thĩinĩ wa Kayole. Na iro mũthenya na tũirĩtu mangĩ mena tũirĩtu twĩrĩ ũguo tũtatũ. Na anake ta atatũ ũguo mathiaga mũndũ na wake wake rĩu rĩngĩ airĩtu rĩngĩ nĩ megũtũmwo mbere. We akĩhĩtio rĩngĩ ũkĩaria kamwe rĩ. Atiĩ kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu. Ũkahũrwo tero. Ũhũrwo tero kana wamba ũkahũrwo ũkaita thakame ta kĩndũ kĩhũrithagio mahiga-inĩ. Kayole. Ũkĩrorwo na mahiga. Atĩa atĩa? Na handũ harĩa kwĩ njĩte gũkora nĩ handũ hetagwo Kayole Hospital. Atĩ haraihu mũno na hau hatikũ. Nĩigua mũndũ ũmwe ũcio tha mũno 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 mũno. Tondũ akĩrĩ mũndũ ũmwe mwerũ ahetwo ng'ũrũ tũ ahũrĩtwo akahũrwo nginya thakame magia na maniũrũ nginya kĩ. Rĩu by the way maũndũ macio nĩ mahũthĩka mũno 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 mũno. Ũguo ta thirikari ona ũngĩtwara rĩngĩ thirikari ĩngĩ ũhoro ta ũcio ona matitũbũrikaga. Rĩu njuge maũndũ macio mekuo. Na kaingĩ kaingĩ andũ acio batete na andũ a nduthi bado matiũĩ bado ya ikundi icio tondũ wa bado gũtunyũgia marĩ o hau stage. Matingĩrĩ matikae gũkorwo bata ũngĩtie rĩngĩ ũrĩrie mũndũ mathiaga macokaga magũkora we mwenyewe. Rĩu no bado no makorwo bado ona guoya bado. All right. Thank you. Asante. Thank you. Kũratuĩka atĩ nĩ mendagĩria nguo nginya andũ a nduthi. Koguo waborwo rĩ andũ a nduthi matingĩkũũrĩria. Tondũ makũũrĩria rĩ nĩo marĩkorwo next. Nĩo next target ya nyanake ici. Na kwatuĩka kaingĩ mũno makĩria ciĩ mataũni-inĩ. Nĩyo tũrendia gweta nĩ ndĩmĩiguĩte maita maigana ũna. Na no yarĩ ngathĩti-inĩ nĩ wonete ngathĩti yarĩ ya Jumamothi tiga Jumamothi Jumamothi ĩyo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ ehe. Atĩ kũrĩa Mombatha ũroka ũkenyitĩrĩra mũndũ. Athogori. Kana ũkenyitĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkĩaragia na mũndũ online. Mwacemania rĩ. O rĩrĩ mũikarĩte gũgokwo. Nĩ woka ningĩ. Ũgatuĩka nĩ mũthuriwe. Na mwĩ stage. Mwĩ stage hĩndĩ ĩyo. Gũtikĩrĩ handũ mũhoreire. Na tondũ we nĩ mũndũ wakĩona rĩ. Na wakiuga nĩ mwakĩendana kana nĩ mwakĩendana rĩ. Nĩ ona body language nĩ yaragia. Rĩu koguo na mwahota gũkorwo mũikarĩte inamana. Suggesting. Ũkaigua werwo nĩkĩo ũreka na mũtumia wakwa. No gatotio ĩ. Bara. Ũgacoka ũkerwo either maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere. Tũkũgere ngero. Wa kerĩ. Ũikie kĩmanjĩka. Koguo na njĩra nguhĩ kuuga atĩ ikundi ici nĩ ciĩkĩte atĩ. Nĩ kũruta mbeca. Nĩ evolvĩte. Zime evolve. Ai. Ona arĩa maracemania kũrĩa dating site-inĩ. Me handũ ũgwati mũno. Yes. Ũguo nĩguo maũndũ maroka maikarĩte, maũndũ maroka macenjetie. Ĩyo ya Kayole nĩ yahũra. Tondũ ũcio nĩ ũgwati. Na ũramba gũtũmĩrwo andũ aya. Ĩni tondũ nĩ ũramenywo. Tondũ ithuĩ tũtirĩ mĩtwe mĩega no nginya tũrĩcogotha. Wacogotha? Was. Ũgakorererwo. No ũgĩetherwo hago. Nĩ kũigĩrwo mũting'oe. Ũkaranga. Bara ĩkambia ha? Ũgaborwo. Harabu. Na nĩ ma tondũ nĩ ũkũmwarĩirie rĩ. Na mũndũ ũyũ tondũ ena mission nĩ ũyũ ũngĩmwarĩria ndangĩgũkirĩra. Ndangĩgũkirĩra. Tondũ nĩ amenya kĩrĩa arongoreirie ndangĩgũkirĩra no egũkwarĩria. Very nice. Nawe na ng'aragu ciaku ũkarũmĩrĩra. Ũgekora gĩturenge-inĩ. Rĩu nyama iria cikaraga handũ cikauga niĩ ndĩ magathĩ. Nĩguo magathĩ ũcio rĩ ũrakwenja we mwene. Na ngari nĩ cia ũkuui wa mũingĩ na ũndũ ũyũ ũrĩ o kuo. No maretio mbia nĩ nyanake. Ta nĩ matwĩre. Guka PC. Segerulus. O e barabara. Acio akĩ makĩrĩ a bara. Ona Matara Sacco. George Ngugi Amatara. GMT. Ona Peter Wangũigua. Na Kamoni Pastor TKN Travelers. Rei. No mũtwandĩkĩre SMS. Hello. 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 Etigĩra kwaria. Ngwĩciria ndarĩ ahũra thimũ rĩngĩ. Ndũgetigĩre kwaria. Wona yaingĩra rĩ. We uga ũrĩa ũrenda kuga na ndũkauge rĩtwa. O to nginya wĩgwete rĩtwa rĩaku. Uga ũrĩa ũrenda kuga. Nĩguo arauga Ngai. We. Mangĩmenya thauti. Tingĩmenya. Koguo maya nĩ maũndũ ũgwati andũ matangĩenda kuona. Ĩĩ we. Nĩ kũgĩrwo. Ningĩ bũrũri no nginya ũngĩcenjia. Na kĩmĩnĩca ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen. Ĩĩ. Tũraugire thikũ ici nĩ andũ mathiĩ ground. Ĩĩ ũgathiĩ gũthikĩrĩria mũingĩ ũrakorwo ũkiuga. Ũgathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrauga. Na wĩra ũkarutwo, wĩra ũrone. Wĩra ũroneka. Wĩra ũroneka. Ĩĩ. Cia kĩrĩa cia mbwĩrĩre nĩ ciathirire. Andũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra na wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo. Na mũndũ etũme. Hello. Hello. Good morning. Hey. We. Nagera muno muno akĩhũra thimũ ũratigĩra redio yake nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩhoretio. Nĩ ahoretie thimũ ya redio yake mwena ũrĩa nĩguo tũkũnyita wega mwena ũyũ wa studio bar. No rĩu rĩ aya mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, na no agĩthiĩ kũrĩa mwena wa TikTok. TikTok. Nĩ Julius Mbũrũ. Nĩ ageithia kũgeithia. Na ageithĩka Mbũrũ. Na no gwete mũno kũrĩa TikTok. Rĩtwa rĩake ndarĩona ndikũmũgweta rĩtwa. Arauga ũroria kana andũ a ngari kana no mataiga toro ndũthi Kayore. Mekuo. Ũringana nake. Okay. Alright. Ndonanja kana mũtwarithia wa ngari, kana nĩ conductor, kana no kũrĩa thĩinĩ wa sector ya matatũ. Alright. Thaka rwĩmbo rwa Gathuma. Ũrĩ hau? Mwena ũcio rĩ. Thaka Gathuma. Ũhiki wa ngima. We. Ũhiki wa kuoni. Na nĩ kwenda kwa mwena wa TikTok eto Catherine Mombi. Auga Mũrang'arĩ maũndũ maya nĩ mathirire no maũndũ merĩ matatũ mana ta matano ũguo no ti maũndũ maingĩ. Marĩa kũrĩa gũtigarĩte no harĩa Kĩgumo. Ici nĩcio ngari tu irathogothogwo nĩ nyeneke ici. No no icio irathogothogwo? Ĩĩ, cia gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Nĩcio irakorwo mũno makĩria igĩthogothogwo nĩ nyeneke ici na iria kũratuĩka rĩu. Na by the way thirikari nĩ ĩhotorete na kuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na arĩa othe magĩkoretwo mena mĩtugo ĩno, arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno makĩria gũthoga thayũ wa mũingĩ na kũhahithia Akenya arĩa matarĩ na ũcuke ona matarĩ na mahĩtia. Maũndũ nĩ megũbatara macenjie. Ĩĩ.